Arĩmi a macani gũkũ bũrũri-inĩ matũire na mwĩhoko atĩ ũrĩmi wao no ũrĩgacĩra na ũgĩe na umithio, magĩthiĩ na mbere kwĩhoka thirikari na atongoria gũtigĩrĩra nĩ yarĩra mĩtaratara mĩkinyanĩru nĩguo kũgacĩrithia ũrĩmi ũyũ. Ũrũgamĩrĩri wa itinga rĩa Ndũti gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa itinga rĩrĩ nĩ morĩtie thirikari kwagĩrithia rĩera rĩa ũgũri na thoko ya macani. Nĩ tũkũbatara gwĩkĩra kĩo na andũ arĩa mahetwo ũigĩrĩrĩki wa kwendia cai mekĩre kĩo, twethe thoko ingĩ, tondũ rĩu thoko iria tũmenyerete iria ciĩtagwo traditional itirahota kũgũra cai ũrĩa ũra-produce bũrũri ũyũ. Koguo nĩ tũkũbatara to get out of our comfort zone, twethe thoko na njĩra ingĩ. Oroho no morĩtie atongoria kũhĩka watho ũrĩa ũrĩ mbunge wĩgiĩ mendekithia mogarũrũku-inĩ ma rũhonge rũrũ. Kwĩna Newti Act ĩrahĩtũkio, ĩrarĩrĩrio nĩ gwetha ĩhĩtũkio, na nĩ tũkwenda thirikari ĩthiĩ ĩtũnyitĩrĩire ũhoro wa gũtũhe input ta fertilizer cia cai, tondũ mũrĩmi ĩyo nĩ ngarama nene mũno harĩ we. Marĩtie hĩndĩ ya gũtuga arutwo 1,500 a secondary na ceki cia basarĩ ya mũigana wa ciringi mirioni 6 mũbango-inĩ wa matinga ma macani ũĩkaine ta Fair Trade. Kũrĩ tũroria arĩmi matũhĩtũkĩrie budget ĩrĩa tũrekire ya ciringi mirioni 40, na thĩinĩ wa mirioni 40 mirioni 6 tũrauga tũkũhe arutwo cie basarĩ. Na Fair Trade nĩ rakena mũno ĩkĩnyitana na Ndũti nĩ gũkorwo nĩyo ĩkoretwo ĩkĩ-receive premium iria nyingĩ thĩinĩ wa bũrũri, no kĩrĩa kĩratũkenia mũno nĩ gũkorwo atĩ nĩ marahũthĩra premium na njĩra njega. Na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ningĩ ndahetwo he mbeca ciatigarĩte, na rĩu harĩa ciatigarĩte cionganĩrĩrio na icio nĩ yathiĩ tamu 1.5 na no njuge nĩ njega. Ona kũrĩ ũguo arĩmi a Ndũti nĩ mahinyĩrĩirio gũthiĩ na mbere gũtungata mĩmera yao ya macani wega, na oho gũtua macani ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo mahote kwendeka thoko-inĩ cia kĩmabũrũri. Na no ngũhimiza akũria mathiĩ na mbere na gũtũhe cai mwega, tondũ thoko nĩrathiĩ akĩraga na nĩ tũra expect nĩ tũgũthiĩ twĩkaga wega. Ngĩribotera Inooro TV kuma Ndũti Kandara kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.